Mwathani agocwo. Jeko guo goni uranyona. Amen. Jesu ni mwega. Hede shiothe na ne mwehoke ku. Na ne gai wama na waire. Kaneo mwathani agocwo. Ne ahiga gire kanero. Dahana modo. Weuga neuga. Nauga ne guturathima. Noe guturathima. Na netoe ni ya guturathima. Netoe ni ya ugete mwathani agocwo. Nireda tuhoe. Nigada tuete muhujia. Nigada oke. Tuigwe na ke gai ure ya muerete. Oke atuire. Gai tuhoe. Itha wito netuwa kabere ya ku. Gai itha wito mahide ini maa mami ya raho. Netoro waka wadhana tuwa kuambararia. Netodo wewe gai. Nawe gai muhoke ku. Nawe gai motana ona motugi gai. Turare he goloshito harewe Jehova vava. Negeda osoke gotuareria gai. Tuigwe wedu waku. Uri otalie veini wame torele ine ito vava. Jehova gai netuerire irie gotuarana nawe. Netuerire irie gai de wito kuradhi muonewe gai. Ona netuerire irie Jehova gai de wito otuanekanere mutorele ine wago kode Jehova. Goloshito neigo shodere irie. Ona iga gweterera gai de wito vava. Neto doenu weke ambereli ya gito gai. Wata kerele kerele gito. Turare hemo huji ya moko ine maku gai. Reki agioka gai de wito otuareli ya amodhi guvava. Turako ulia omohodhire. Ulia okuna neguwa kuagere ya amodhi gu. Na idwe Jehova gai de wito. Tugere matomaito magro ona maja gai. Nega atugule ya roho ekwiraga kanitha gai. Tuagwetekia na tuagushodhiriria. Owega ine waku, theini waleto inere yaku, Jesu muhonokia witu. Amen. Kaitu horere Jesu rohe. Natuhorere Pastor Margaret, agioka, ngeedha oke, atuhujerie. God bless you. Amen. Thank you, ma'am. Amen. God bless you. More than your rogoswa. Hallelujah. Amen. Gai ni mwega. Hede siothe. No uwe negu atariye. Amen. Niga na makenete niko koroho dhe ni wago koroho kwa gai. Hallelujah. You are there in the presence and we are blessed. Nakai diwe kana wako koro wikarete dhe. Tuere gai wenewe gai otahota kwa. Mwori wito waki board pastor Jeff ni adhiye kore ya kwe yuthi. Omothe ni waratu gatera yuthi. But I want us to tell God. Wenewe gai ori otahota kwa. Doge hote katene onatene. Roka mai tutuere mwadha ni uguo. Kefugo koras na netoko radhi muo. Hallelujah. Wenewe gai otahota kwa. Wenewe gai otahota kwa. Wenewe gai otahota kwa. Otahota kwa. Otahota kwa. Tene, tene, to muere. Wenewe gai, otahota kwa. Wewe gai, wenewe gai, otahota kwa. Toiga we gai, wenewe gai, eni. Otahota kwa, otahota kwa, otahota kwa. Tene, muere ne gai, wenewe gai, eni. Otahota kwa. Gotire kere mage kogita gira hinya. Gotire mokuro ge kore ma. Gotire odo onore ko. Ten. Twaiga we gai. Fava. Twaiga. Ota ota guo. Wene we gai. Ota ota guo. Ota ota guo. Ota ota guo. Tene tene. Gai otahota guo na dahota guo tene ona tene. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Don't you get any more than you. Amen. Amen.
Amen. Tu mo hiogo siwode. Wene wega yo taho tago ne kuni hamuno. Giroga ma madabahu ine maya miara hoya mo denya o mode. Kasokeria wa bishop gado ona hamana wa klaje. I'm so humbled for this opportunity. Na neiho ya riako ate gai age hodera. De kidogi ake kia weera. Na negeda muadhani atuere oria ekweda atuigwe. Mudhenya wa umothe. Hallelujah. Madeko maiga kiko kia gai ne kiero o mudhenya. Kiero hagio o hede. Hallelujah. Praise the Lord. Ai, no, kari rotole ya hotu. Hallelujah. Muadhani ya rogo suo. Ne nirekai toke ihororone muadhani korosi ito ikorosi saja mokete na sierede kwa mokera. Hallelujah. Ogedhia dhine wapate, oheo irio, na bado na oteba neti iromo, ona moko ihoreli ya liga guo kae, kaire isi daru kwa otea kwa daga. Hallelujah. No ogionia orea okoruge ire, atewerede kwa mokera, kiugoge kekea gai, na negeza kehote kototide karoge ya doine roro. Amen. Na ake muadhani, agodhi arilizete kiugoge yake, na ire isi siake, sigiesha ma. Hallelujah. Nanya wao mothe, Gwena tuarelelie ohoro wegie, karo tuwekerele hau. Amen. Na weyoge na wana uhuburagie kiabereli ya 26. Hallelujah. Githogo kiraiga redigging and restoring. Hallelujah. Redigging and restoring. No todo tuibada ya agekoyo. Turalia ohoro wagothikoria na kwegwatera rege. Tera osio mori ganeti ya gothikoria. Na kwegwatera rege. Gothikoria na kwegwatera rege. Adwa hao hau dhudho abisho pasi ya matinaria. Hau hale ya wasiro. Wasiro era wajeri. Era nai gothikoria na kwegwatera rege. Hallelujah. Madeko makaigate ini wake ya bereria. Mirogo ere na idhadha to. Togo thie kahora na kiko kia gai. Aurea gai ego dia tohoti detie. Muhariwe mwe. Narere, nekuage ire ngaragu ege fororine osio. Tiga erea ya bere ya hede ya Ifurahemu. Na ke isaka age thie garari. Kore Abimeleku mudhamaki wa Filisti. Todhie igere. Jehova akiumerera isaka akimwera atere. Doga ikoroke odhie Misiri. Tora furori aurea dadere kwera otore. Viena bere ikara furori ni oyoko ida nego koro hamwe nawe ha? Nego koro hamwe nawe na nego koro adhima nego koro ne nego koro newe na jiara osia kugohe mafurori maya mothe na higie mwehetwa orea dehiteire kore thoguo Ifurahemu. Hallelujah. Mwadha ni ya rogo so. Togo thie word by word. Madeko matu erate. Theine wafurori wakanani. Kukigea na ngaragu. Yarene ne mono. Na madeko madheri ya maki watitere yale haukafere. None waso kire kukigea na ngaragu ege. Na netodo wa ngaragu eyo. Ege toma modo ogo etuo isaka. Aime kanani. Adhie gerari. Leto ya mwadha ni rogo so. Isaka aki umakana ni agedhie gerari netodo nekwale nangaragu nekawona na akemuadha ni oriara muera atenie kumuhe furori osio na akemuada kago ikoro kamisiri naone kumuhe furori osio nita nanego koro hamwe nake amura adhimage furori oyo wadhe nego kuhe o hamwe na ajiara osiaku nego kuhigiri ya kere kanero kere ya dere ire dhoguo Ifurahemu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Dere kuga atia kurogo tiageire ngaragu kore ya kanani. Come on somebody. Kurogo tiageire ngaragu kore ya kanani. Isaka age adhirio na brena goikara kuo. Na kio kere kanero kere ya gai ere ire Ifurahemu. Geti igia higire. Leto rea mwadha nirogo so. Dehago kwera ate maudu mothe meke kaga kwa wega. Kuri yari ya medete gai na metetu kuri gana na mufago wake. Leto rea mwadha nirogo so. Isaka ni agia jirie kunegena na kugare unie na demu wana wake ranero. Nekege atoma nyajiego theneka. Nekege atoma mahioma kwa majiego kuwa. Netodo wa ngaragu. No gai niare na mufago.
Praise the name of the Lord. Gutiri undu umaga ngai wito na thutha kana igoti niguo gikuyu kiega kiweraga ni tondu nikio kwagia ngaragu tondu ni hari undu ngai ereire Ibrahimu no undu ucio nduri urahinga. Nitore mothe ndirogocu. Isaka akerwo utore bururi uyu na ni ndikoragwo hamwe nawe ngurathimere. Reke tuthimu hari makana maandiko makaiga. Negatoma jiaro ciaku cingihe ta njata cia matu-inĩ ici no ciĩranĩro arathiĩ na mbere na kwĩrĩrwo ta njata cia matu-inĩ na nĩ ngamahe mabũrũri maya mothe na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikarathimwo nĩ tũthiĩ na mbere nĩ tondũ Iburahĩmu nĩ anjathĩkĩire na akĩrũmia ũrĩa ndendaga akĩrũmĩrĩra maathani makwa na matuĩro makwa ma kũrũmĩrĩrwo na mawatho makwa irathatũ koguo nĩ ũndũ wa ndĩrathoma ĩngĩ nĩ ũndũ ũcio Isaka agĩikara o kũu Gerari rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo maandĩko makaiga Isaka agĩikara oro kũu Gerari haleluya koguo ngai akĩmwĩrĩra irathimo na erĩrwo nĩ tondũ ithe Iburahĩmu nĩ athĩkĩire watho wa ngai na agĩathĩkĩra mawĩko make hau tiho ũhoro rĩ nĩngwenda tũthiĩ na mbere verse 11 na nĩ tũkũrathimwo ũhoro wa Abimeleku na mũtumia wa Isaka ndakũhe homework ũthiĩ wĩthomere haleluya wathiĩ wethomera nĩ ũkahunjia ngwatanĩro yaku ya wiki ĩno na ngai no agakĩmũrathima mwĩ kũu ngwatanĩro-inĩ ikũmi na ĩmwe ĩkaiga ũũ nĩ ũndũ ũcio Abimeleku akĩruta watho kũrĩ andũ othe akiuga atĩrĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩthĩnia mũndũ ũyũ kana mũtumia wake no kũragwo akoragwo ndĩrenda tũthiĩ tũgĩthiaga ona mbere nĩ story ĩno ndĩrenda tũthiĩ mĩthikĩrĩrie wega verse 12 ũmũthĩ tũrathoma 26 yothe ĩra ũcio mũriganĩtie 26 yothe haleluya nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio o mwaka oro ũcio akĩgetha maita igana tondũ Jehova nĩ amũrathimire rĩtwa rĩa mothe nĩ rogocwo nĩ ngwenda gũkwĩra we ũrathikĩrĩria atĩ ciĩranĩro cia ngai nĩ na amina ĩra ũcio mũriganĩtie nake ciĩranĩro cia ngai nĩ na amina ciĩranĩro cia Jenelim kũrĩ ithuĩ nĩ na amina haleluya ciĩranĩro iria ngai akwĩrĩire nĩ na amina gũtiramakania kũrĩa ũrĩ ta atĩ ngai akwĩra nĩ egũkũrathima ciugo ciake nĩ na amina na we ti mũrũ wa Adamu ericũkwo ciugo iria anakwĩrĩra aiga nĩ egũkũrathima ũguo nĩguo ekaga haleluya gũtiramakania the situation Isaka arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ ũgwĩtwo Gerari ndarĩ kwao ngai akĩmũraikara thĩinĩ wa bũrũri ũcio na nĩ ngũkũrathima oro mwaka ũcio akĩhanda irio na akĩgetha maita igana rĩmwe praise the name of the Lord haleluya gũtiramakania ũcio angĩ kĩrĩa magethire no ta atĩ mũndũ ũyũ wa ngai arĩ na kĩĩranĩro kĩa mwathani ona ithuĩ tũrĩ agendi na ahĩtũki haleluya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũconfirm ciugo twarĩrio haha nĩ bishop bishop ngai akũrathime mũno nĩ tondũ niĩ nĩ wahingũrĩra gacĩra haleluya njĩre Jenelim handũ haha tũikarĩte tũrĩ agendi na ahĩtũki Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo nĩ ũrona nĩ twanjia gũikio bini kaũndũ. Nĩ tondũ handũ haha tũrĩ agendi na eki atĩa? No ũguo gũtingĩgiria ngai gũtũrathima. Praise the name of the Lord. Isaka ahandire akĩrathimwo maita igana rĩmwe. Ũngĩthoma basi ĩyo ĩngĩ karo twĩkĩrĩre. Maandĩko makwa maranjĩra. Nake Isaka agĩtonga naguo ũtonga wake ũgĩthiĩ ũkĩingĩhaga o nginya agĩtonga mũno bũrũri wa ũgeni nginya agĩka atĩa agĩtonga mũno nĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũcoka hau 14 arĩ na ndũru nyingĩ cia mbũri na cia ng'ombe na ndungata nyingĩ o nginya Afilisti makĩmũiguĩra wĩiru praise the name of the Lord andũ aya athiĩ kwanjia kũrĩma kwao agĩa na ũtonga mũingĩ wa ng'ombe agĩa na ũtonga mũingĩ wa ng'ondu andũ aya nĩ manjia kũmũiguĩra wĩiru nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ a ndũrĩrĩ rĩtwa rĩa mothe nĩ rogocwo
ate mona modo wa ngai ni arathimwa ri ni matiga kumuigwera weiru gitumine geke nginya roiteki kana tutiragero irathimo overflowing hedirage kobe yaku kia overflow re no kuri aroiteki githe ti ucio muriganeti moro na mware wa ithe wito ndugetige kuigwera dada ucio oru ate toro ni aragorire haria Bwana Yesu asifiwe sana. Hare kiugo twa hujeiro hane bishop agetwera. Riria dada ucio arathimwo na haria. Ni ehera raini ne ya wetereri. Karaini ne kanyiha nyiha. No the na wito ta Filisti aya. Korone ni Filisti. Mangiarekire mundu uyu wa Ngai. Athina mbere na goikara kou. Tondu gwake kiura re. No ende gukiura 100 by 100 yake. Githe de kura mugori mugima. Kana ngerari ngima. Is the name of the Lord. Adwaya mewe to a Filisti. Nili amoni le Japane aji ya gotherema. Make meiwe la weiru. Make riga nero ate kwe mudanya make kora. Makobe maoma tare na irio. Na madhia magotha gothe. Medelio shekeli igere. Kana itugo magia kire. Nono ulele make moiwe la weiru le. Hallelujah. Tarekatua ne ulea mekire. Ma moiwe la weiru. Eh? Hallelujah. Na kai tutiga tuweke ado ako iguwa nagera weiru. Ginya kanitha ine. Ata wako la frida ni arara adhimiruo. Doreda komuona. Come on. Praise the name of the Lord. Na kia kwe herere raini ine. Negatha na we hau. Nuwadho gatho gabere. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nye gugado marathi muopio. Negatha raini ya we tererie dieke nyihaga. Praise the name of the Lord. Kanoke rathi monaga aliroge herifti ginya kore aguitore muru. Ndiyadhi kore kia ugaiwa nikenda soko. Juri, okira adhimo naga alire. Taudi ikethe nekirio mothi. Ike kore ile kwe nanendira hujia by the way. Gera mo hujia. Omoge? Praise the name of the Lord. Kogu onie guga ora adhimo. No there me pio. Deinu aforo lio wogeni. Praise the name of the Lord. Neketo di komina idhano to igue. Sio, idhima ilia sio de. Duka tasia ide siye jete. Hede ya ide Ifrahemu. Afilisti mage sidhika. Ni odo wa weiru. Mage sidhika. Mage si yori ya teri. 16. Nige Abimeleku akera. Aisaka terere. Okera odhie. Otoe herere. Todo ni ogete na hinyamono. Goto kera. Yani weiru wa makira. Wa makira maigwa reu keodo geke ginya makinya handu maumira Isaka reu ni ogeire na ona matira mohitha ni ogeire na hinya ni ogeire no tonga gutukira okira weke atia okira weke atia ndoka kwareria mundu we Jenelim tondu we ni we Jenelim kanitha hallelujah ne joy ni wonire uria ona nie nyonire ugiuka guko Na waji akori guwaka etu waji agothi nekanio. Praise the name of the Lord. Tuwazi nabre na kutho mama adekoni yoku. Na Isaka ona adhie. Na adhire agothi nekana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nekone na modu wanete kiugo kerea kira ima kigogona inegeke. Nekira agaro na tatu siti. Nekone na modu wanete. Umae maria mara ima haha. Nemara ya leheo honio dhaini wako dogoko. Now of course. Dagege kena. Hallelujah. Edea dagusie elio ya kutodile dagote edelia mono de online. Praise the name of the Lord. Na da gege kena. Na katothi komina mogu waja. Amen. Neo dosio Isaka. Age dhama. Akiehera kou. Age dhie kwa bahema. Getua baine kia gerari. Na age tora kuo. Na kei todo amero ganoro uruothi. Nega na tsoka todhie na abena na kulia kiwe kia mwadha. Ni Isaka age dhikulia idhima. Iria sieje tohede ya Ifrahemu. O isio ya Filisti madhi kire dhudha wa Ifrahemu gokua. Na agesieta maretwa o maria ithe asihete. Todhie na abera na onyite o maria ithe asihete. Praise the name of the Lord. Make moi wera weiru, make moi gata, mage dhika ithi masia ithe. No Isaka agedhie getua baine kia gerali. Dana diego ikararo oguo. Come on somebody. Wahota gukorwo ni turaikio bini Jenelim. Daiga mothe dera kwaliria Jenelim. Wahota gukorwo Jenelim mothe we mothese hali yaho. Na ni urerwo riu your time is up. The grace is over. Hallelujah. Na gutira makania kana uguthie kwa bahe mage. Ke gutogetwa baine.
Come on, somebody. Hallelujah. Odoria dira hoya chenelim ni ohikore maitho. Wone korea gai arago tuara. Mwadhani ya rogo suo. Mwande kama kaiga isaka age thie na bere. Na kwe zikoli ya idhima. Iria siya ziketuo. Na lere duketa siya isaka nesia jirekou. Getuwa baine. Na igekora age thima kea mae. Mega kuwa. To thie na bere. Na lere. Areithi agerari. Makinegenania. Na areithi a isaka. Makimera atere mae maya. Ne maito mera naga mae maya ne maito nake isaka geta gethi makiu eseku tondo ne makararaniria nake tuthie na mbere oko ni uthuraga madiko muthu turathoma 26 yothe tero zimuri gande 26 yothe none kuhaira ho mwaka ugathome kuma mugwanja nginya 10 hallelujah ugethomere hau ningi nduketa icio ciake ikienja gethi makingi no Ona kio makenega na nelia na ke isaka agegeta sitna. Tuendele. Na ke agedha makou agedhie akie jagedhi makege na matianega na nirie na modu. Na agetare agegetare hobodhu akiuga atere reu Jehova ni atohete weikara moiganu na netogo dhere mera furuline oyu. Mwadhani witu arogoswo. Isaka ni igatu ofurori oyo wa Gerari na oririkane ne gwada oririkane muno muhari ucio tuthomire hari igoro na nikyo twambiririe mwe twerirwa ati ngai akimwera ni ngukurathi mathaini wa furori uyu kanona ithu tutajeneli mtotie twere rociranero ha twereirwa ciranero nyinge muno ha kuma 2016 was it 2016 kuma 2016 tukererwa ciranero tukegwatera na tukaiga haha ne haito na Tikoi mahaha. No ale ur afirisi mage oka. Mage keigata isaka. Hallelujah. Madeko maigaga isaka haria adhire. Getua baine kia gerali. Adhire godhikoria. Mwadha ni arogo suo. Idhima ilia sieje tuwa neithe. Todorere modo ni ala adhimiro na mahiyo. Nimego ikara matare na mai. Modo ena adugata nyige siya wera. Nesigo ikara itare na mai. Meko nyua ke mego edhaba ke. Kogu onakafa ake igatuwae. Negadharere agadhikorie. Praise the name of the Lord. Werorea ide abetie. Adhie akao dhikorie. Bwana Yesu asifiwe. Hede mwe gaini ya ikaraga na karora akona. Generally you are too comfortable. Nemuare gire kothi open here. Nemuare gire kukakesha. Guatanero neweyo. Dogadhi guatanero. Hallelujah. Mwadhani ya kamenyare wenobini ya comfortness. Nego thigithi ya hanini. Mwadhani ya rogo suo. Negedha okere osoke mahoya ine. Wajie koria mwadhani turadhie nako. Negedha okere osoke kesha. Negedha okere wajie practice. Wedore wakia bereli ya wamuke muamu mwadhani. Hale ya watige ire. Osoke magomano ini majira. Bishop, let me tell you. Adwege woko ni amaku. Anatiga waliri. Hatuwe mekwa biti kuliwore ugai. Nenako. Tuwa kituwa irutiruwa na irofi. Toge yodhie kario bangi. Alia makio erika rogano kau. Tokiuma kario bangi. Toge soka mukawoge. Toge kora muhujia tuangedha neire. Hatiare haho dhotoro ne tuangedha neire. Toge erana ne tuarathi muone tuwa kamembli. Toge uka toge koma. Tuwa keiga neriri. Noo. Na ginyagi esa isaka we igatuo. Negedho thie ugathikorie ithima cia thoguo. Come on. Na ginyagi generally mogibuthorwo mebre. Negedha hari are umoguthie mwajie openea. Praise the name of the Lord. Negedha ru hari amoguthie muthina wendo wake ambereria kesha sitathiraga. Kana tigo tweka huko Pastor Lucas 2016. Kesha itathiraga. Taru January na turetirwo kesha. Nema totina geo kai. No koro tore ne tura iketi obini eo. Togre igete ui rekai toka hoe. Toke olia muadha nine nako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Isaka aki ejage dhima kia bere. Yekegea na garali. Aki ejage ya kere. Yege dhio na bere na kogea na garali. Ginyaleri ya ejire gea gatato. I have come to tell somebody. Wake midi. Nejo eno wake ta ejane limu. Lia bere. Ogea kama, okegona mafati, lea kere. Neturago li letairo, lea gatato. Hallelujah.
Leurali guatere gogetoro le kegwere. Isaka atorire. Wera wago thikori. Aga thikori ege kagia garari. Aga geta eseku. Aka igare keto thikori ege kekege. Todo giwa. Ezekieli 47 yetu ragatia. Mae maria maumaga kegogo na inegeke. Mare heo honio korea matora ine. Mare heirio korea matora ine. Age koro negege ikere itio gatelire. Nego thamaki ne igotobora handu hena ndoro. Thamaki ne igotobora. Ne turabatara kwara hoka gothikoria gethima tokinyerere hobothu akiuga reu Jehova ni atuhete weikaro moiganu ne tuguthereremera bururi uyu. Thoka kwira Jenelim ithwe turagia na weikaro moromu wa gutherem haha otore tweriwo ne wa bishop tiho turatheremera. Hidia tuwe kaka fundraising last year. Netuone tiyo bana asi yali haria. Na Pastor Lucas giga bana yoi karagaya. Nekata toka miyona toke aliri kanagia. He modu waple jire. No todo nagare uniali gane iruo. Nyobeli ya wane te haha bana yoi tuireko. Nyobeli ya tuone tiyo haha ale. Kulikana nole tuwa tareli yoni ya wa bishop. No yako haha. Yale tuwa raneli ya kanitha. Nigeza toke thikoria gaisi oria ate mwadhani neke tokolire. There is always a reason. All things work together for good. Toro tuiganerete tokariganero netuare na kioneki. Rekolirikana that motto. The Lord has commanded something. It was what? This is what the Lord has commanded. Hey, kumajun. And we forgot. Wakemidi. This is, that was what the Lord had commanded. Na gyatha netere niki tureka ha yidinoka kuhe mwehoko onani ndaka na muno bishop ni athondeka iri gacira dinoka kuhe mwehoko atene tuhoei ndio nyite gateri uge hane haito toti kuma neto kuma todo ha hati hore hobothu ha hato tigethere mera hatire na walie wito wa gwaka kioneki na the Lord commanded us. Praise the name of the Lord. Na daiga Isa kaha ukia bereria. Ere tuate forolini oyo. Nego kurathimira. Ona idhwe ne daiga ne tuere tuhaha siera nero. No nerea ke tuaso kire guadho ne muadhani. Kerea tuagere yone wakorotu enakio. Then this is not our portion. Tera zemori gane tia. Tiaha. Tiaha. Na lelea dira hoya katare kegwere ona nidia ale mwenaga wa upinzani. Mwadha niya getore kagere ona hithwe. Taro niene dae oragia chukaga na madha amele na. Leu giori ya mwadha ni sade. Doi metanyo badhae mwe na kedo. Na da kinjirego kwa le manyo ni hale ya dhai nye tigetie. Giori ya gai leu toke getha maha hale. Torege dhia kanitha na madha amaigana. Praise the name of the Lord. No ne gweda kugadha gai. Todu oduwothe ekaga. Ekaga ale na getomi. No korona anie denie. Dira hoa etegari koigana. Leu tu hatu mwana hau bera berele. Leu nego hata koko. Kothi maru ine leu de serious. Hallelujah. Leu nego kakesha itara adhira. Siago etia gari. Nega dati gathi ya gana wadha matato kanitha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nariya dada mama de koma adra iwa terere. Nanema muadhani hati haitu. Hey, we need to vacate. Praise the name of the Lord. Doka kwera alia memwe na osioge. Toroge mukera aste aste. Tero si muli ganeti aste aste. Nimwe kaka debate. Vuka sakafu aste ha. Tojo ini bishofu. Toto wane kana neto kweda. Kana toti kweda. This is not our portion. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na vikere liye totire ketie maade kone ni nyapine kukoroga mirahau. Isaka ejire kia bere akerotikio. Neho guga gaterere. Nejoe no wagoli na mafati kanitha wa bere. Nejoe no wagoli na dirisa kanitha wa kere. Doka kukwera leutiga konoga. Tugasi liyote ona Isaka kweja kethima wale odo mhozo. Kethima kie jeto. Taru for example haa tuge hale maena adhere. Modo kia kero kecha. You think it is an easy thing kweja haa. Haso kia dam. Tio do mohozo. Itetiguo. Aduaya newera marutaga. Wago thikoria. Ma thikoria akagea mae. Very fresh. Mae masio makagea garari. Maga thikoria lea kere. Maga thikoria lea gatato. Nanoe tokinyaga hau. Toga sirio horo wadhirera hau. Tarakea guonie. Tothi na bere karo. Togo kinyete vas.
agisoka akiuma kou ona tondu eja ithima uguo wothe akiuma kou agethie kundu gwetwo Birishiba tothi na mbere kara akiuma ni aima ngarari agethie Birishiba otuko ocio akinyire kou Jehova akemumerera akemwera aterere ne nie ngai wa thoguo Ibrahim dukane tigere tondu de hamwe nawe ni ngukurathima na nyingihie njiaro ciaku ni undu wa Ibrahim ndungata yakwa ndikereria ngai no arathi nambere na kumuhe ciiranero ni ngukurathima Isaka agiaka kigongona kou na agikaira ritwa ria Jehova akiamba hama yake o kou nacio ndungata ciake ikienja githima o kou tothi nambere hende eyo Abimeleku agithie kuri Isaka oimete Gerari mare na hau Ahuzathu uria wa mutaraga na Fikolu munene wa ita ciake Isaka akemoria aterere muoka kuri nie niki kuona ati ni mwathu ni mwathurire na muki nyingata nao makimucokeria aterere ni tuonete hatari nganja ate Jehova are hamwe nawe na ni undu ucio twaiga atere ni kwagereire tugie na mwehetwa na wa weiguano gatagate gaito gatagate gaito nawe reke tugie na kiririkano nawe motha ni arogocwo nie ndikwenda guthomera makiria ma hau no ni ngwenda unyite maundu maya ate makigia na uhoro wa kugia na haha maka mamwira ati ni tuonete hatari nganja Jenelim ni tuonete hatari nganja ungiraikarire haha Jenelim ni kuri andu mangiaikara na gukunyarara ni kuri andu mangiaikara na ruthuro kwina andu mano kana magakuona na magakuira ni tondu wa uria utarie no riria ukumagara wehere haha ri haleluya mego kuma thutha makwire ni tuonete hatari nganja ate mwathani ari hamwe nawe. Praise the name of the Lord. And this is my declaration today. Ate gai wito ale hamwe na ithwe. Nekai totige guikara theini wa comfort zone. Twero ona ri atha miria githie Barisheba. Ne athire na kienja githima gege. Kegwere uria getagwo. Kegwere uria getagwo. Tondu ndungata ciake ciamwerire ne tuonete mai magikienja githima kiu magigeta Shiba. Na itora leu rea toire leta kwa Berishiba. Ni odo wage dhimakeu. Hallelujah somebody. Doka kwale ria Jenelim. Totikano gena kugane tuwa hotheli le milioni katha. Waka kigogona kia gai. Letwa rea mwadha nirogoswa. Gai wito nwe mwene resources isi. Gai wito nwe mwene dhahafu na fedha. Na agekoro nionete. Haha tiho toge dhere merale. Netuete kerete. Godhie hali ya mwadha ni ego totuara. Nekai tuete kere. Godhie godhi kori ya gedhi marege. Godhie kweja gedhi makege. Na negedha purpose. Kana kusudi ya vision yeno. Etueke ya go kinyanira. Praise the name of the Lord. Toge ikarahado neema ya gayeviru. Na yo papa siya gai. Nege tuweka yago kinyanera. Deine wame torele ito. Mwana Yesu asifiwe sana. Onawe ta individual. Nego kuwaleria nagwere. Tiga kuregera hau mwadha ni yarakwere. Tiho. Ete kerara ukuga yako ni higure maitho. Na negeza akuwa nie. Hali ya wagere ire. Nego koruo ore. Nitwaria mwadha ni rogoswo. Tiga kwa ikara hau murango ohigetwo. Urege ire hau atendie haha ndiro ima. Angikorwo ni aigete umere. Etekira kwarahoka. Na guthie kwenja githima kingi. Handu hangi. Nitwaria mwadha ni rogoswo. Hallelujah. Nigwira tuthie thiini wa Jeremia 33 ngirikia. Na ciugo ici toro ndirenda kurikia. Gwana tutucithome turugamite. Ngai tutucithome tuturugamite. Jeremia higura madiko maku Jeremia 33. Jeremia 33. Hallelujah. Nikurekia riu niguthi nitwenda kurekia nigatha tugithie theini wa ndo ucio ngimicemanio na kuinuka theini wa Jeremia 33. Ni horo ndiraria uhoro wa kwigwatira ringi twaria uhoro wa guthikuria riu ni ngwenda twaria uhoro wa kwitugira ni guthikuria
na kwegwatira rege muhari wa ithathatu tetekeria tuthome madiko maya ohingete maitho urugamete ogu turugamete na tuhinge maitho maitu rekei tuthome madiko maya norere negahonia jenelim hamwe na ado akuo ndimacokerie ugima wa mwiri ningamahe thayo muingi na ugitiri ningatuma jenelim igacire o ringi na ningaka ringi mahane o ta uria mahanaga hindi ya mbere ningamatheria mehia mao maria manjihiirie na ndimohere mehia mao mothe na uremi wao jenelim ni ugatumaga ngenage ngocagwo na ngumagio na rere ndurire ciothe cia thi ni ikaigua guoya na cinainage ciaigua maundu mega maria njikiire andu a jenelim na ugaciru uria ndehithiirie utungata uyu mwathani ekuga atiri andu maroiga ati kundu guku nikwanangitwo gugatigwo gutari na andu maragutura ucio ri ni uhoro wa ma matura jenelim gutiri na andu gutiri andu kana nyamu kuo no riri ni mukaigua o ringi kundu guku migambo micanjamuku ya gikeno ona ndohio cia hindi ya maruga ma uhiki ni mukaigua andu makiina makirehaga iheo ciao cia gucokia ngatho hekaro-ini yakwa makoigaga atiri cokeriai mwathani mwene hinya wothe ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene atiriri ni ndiritumaga utungata uyu ugacire o ta uria wagacire hindi ya tene ni nie mwathani na ni nie ndoiga uguo ni ngwenda tutwambararie moko maitu na iguru kuringana na ciugo icio mwathani atwirira ati ni ekuheana thiini wa jenelim ugima na andu a jenelim ugima wa mwiri ngai ni egutuma tugie na giikaro kingi ngai ni egutuhe mwako ungi ngai ni egutuhe mugunda ngai ni egutuma tuthereme o ta uria twatheremete haria kiambiriria niguo twarora na maitho maya ma mwiri ni turona kundu guku gutiri na andu no ngai araiga atiriri we niwe ukurehe gikeno ta kiria gikenagwo hindi ya mohiki we niwe ugutuma andu marehe iheo ciao cia gucokia ngatho ni tondu wa maundu maria arathi gwikira jenelim ni ngwenda tuuhingure kanua gaku wira mwathani kiugo giaku ni twaigua na niguo handu haha ni tukwenda kwehera tuonererie kuri uratutwara tuhe resources ya kuri uratutwara vava tuhe mwaka ucio mwathani jehova ni utwathite tugwakire hekaro hekaro iria tugutungatira thiini wayo hekaro iria andu othe marionaga na makaiga etithero uyu niwe ngai andu aya ni mahoyaga mwathani jehova twagutthaitha reke kiugo giaku gikinyanire miturire-ini itu ni twagucokeria ngatho ni jenelim twagucokeria ngatho ni wega waku mwathani gutukinyia haha utukinyitie ni twambararia na twakumia ritwa riaku vava twage kuhoya hako mweru mwathani twage gucokeria ngatho tondu ciiraniro ciaku ni na amina mwathani twagutthaitha ona urikane department citu vava undu uria ukwenda tugwikire ngai haria twanatirika utungata waku mwathani mahinda ma mamiaroho watwirira ni ugututheria mehia maitu ona uremi witu vava na nikio tuoka mbere yaku twanyiha hari we mwathani twaiguire tha Jehova twaiguire tha vava twaiguire tha mwathani ni utwathite tugwakire hekaro na ithue ni twetikira ni tugugwakira hekaro tutikunuguna ati twanaka hau kabere tutikunuguna ati kai tugwaka maita maigana no riri vava twaguthaitha utuhe resources utuhe finances na nigetha twambiriria wira waku thiini wa ritwa ria Jesu utwiraga ndu
yohaga na doceragerwo toti kwenda gusonoka thaine wage ikaro geke no handu hage sonoko gito. We ask for double the portion, oh God. We ask for double the portion, dear Father. Double the portion of the land. Double the portion of finances. Double the portion of resources. Na negeda wera waku odhiena bere mwathani thaine ware twaria Jesu. Ne tuetia gari to yago dio tu gato hare hodere mwathani kuringana na kiugo giaku oguo warathimire Isaka na utonga ona ithwe twareria Janelim ate ni uramehe utonga ni uramehe gari ona siago kuaga shirika mage diego gotungatira mage twara askofu missioni theine ware twaria Jesu twagotea na twaigane wagereire tuteithie kunyiha hedere gotwekera maundo maya tuteithie kunyiha hedere gotorathima mwathani tute ithia konyiha ogekinyaneria kigo gya kufava teine ware twaria Jesu twagocokeria gatho na twagotea ne twaigane wagereire amukiro gocio re wothe giteo na lirine ciaku na ne theine ware twaria Jesu twahoya na twacokia gatho kai tuhurire Jesu rohere wega. Hallelujah, hallelujah. Igora konyita wa bishop ogen nigathoke. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndore ama yagania ni ate maundu mothe me maandiko ine. Bwana asifiwe sana. Kila kitu yuko kwa maandiko. Hallelujah. Na bishop finally ndo yorero ahige. Nikiodeda ukwira kwina ngai bwana asifiwe sana tika nwe iwa kiwo birishiba hari agyokira birishiba ti desiria no ne digithomaga birishiba eminaga ithima mugwanja kuwo shibe oyejiro ya mwisho ithima iria ciothe atwiria giekaga nicio ikiejo kimwe kia na maema kio ne taithima mugwanja. That tells you a lot. Thank you so much, Kiunikiwo. The word in season. Nonhoe muturea wakua na wakua. Mudoo the ego atire. Thuda wago thikuri yoge thikagiruo. Oga thikuri yoga thikiruo. Rekyo nyite kemwege thima. Kiaro wago. Maema kio. Nemaithima mugwanja. Ugo nekuga ne complete. Na matigi hua. Na kiwa wadhele manikira wetuwa hau. Gai witorotu igwiratha. Waya kukua wakukulio na igwe. Jehovah Gai. Thank you. Dahoya ona miturire ito individually. Gai uroturirikana. Netuwa nea na haliwe. Tuiga ona service ini no yage kuyo. Gai wito. Uguratu waliria. Netuwe oya idhui. Netuweiga haliwe. Rekio mudu amukire. Uhoti wa yedi makeu kida mae maithi mamugwanja kai witu ni dahoya tuti komerwo mahio maitu matigukua ni kwaga mae ni dadikire thini wa thi yake roho thini wa thi no ithwi tuti komerwo thini wa ritwa ria Jesu ni kuri na gutherema uguwe kire Isaka agethie na bre kuongereka utonga ne doiga everybody mudu othe weru guru wa thauti eno aruamukira breakthrough aruamukira theine ware twaria Jesu upper dance in the name of Jesus upper dance of refreshment doiga tere Jehovah theine waitura no kwareriwa no kuhaneliera ni umire none doiga maima idhi mamugwanja netuwe guatira theine ware twaria Jesu neke kugie na mire mano neke kugie na breakthrough kai witu nyumba inesitu biashara inesitu mawira ine kinya theine wathe ya kiroho mahoya ine mado wakugai itikira kugie na uigu uigu urehage gucanjamuka uri urehage refreshment theine wa roho mutheru kai witu ne thank you tuenea na hariwe na nituetikia nekuri na restoration
nekuri na gucokererio nekuri na kwigwatira ni undu ni we ngai hamwe na ithwe rito ni ya Jesu Kristo mwathani witu ni tuhoya amen.